Kihani kigomeire nyumba imwe mwena wa Limuru kwa Mbira kaunti-ini ya Kiambu thutha wa umwe wao gukua na njira iri na kiriga thiku imwe tu thutha wa kurua. Kurerikana Jimmy Elungata atigirwo moko-ini mumutiri ithenya cio tukwa ri mugima na gukiroka gukia Jimmy ari mukuo nake mutiriri agethera undu uria ucungiriirie aingi gwikuira ni kuragwo aroragirwo ni mutiriri. Kiuma ndiratigire mundu umwe ucio mutirire thaa 8 cio tuko ndathi gukoma kundu kungi ndiramutiga menake riu gucoka thinacara cia rucini ri ndiramukora atari kuo ndirakora brother akwa akuite. Kuringana na uthuthuria wa borithi Jimmy ndarari na nguraro no uthuthuria ni ugutafanio niguo kumenya kiria kiramuragire. The body has got no physical injuries, so we are waiting for the post-mortem to be done so that we can get exactly what actually caused the death of this young man. Riu borithi ni marethana na mwikuiro ucio na kuria ekuiro agikeheri marikitie kuikio ngono na ni marateithiriria na uthuthuria. I also want to say that the caretaker is at ranch, but the officers are on her pursuit together with members of public, and we believe anytime he will be arrested and he will tell us exactly what happened. Riu aciari aria mari na imwana itanyitwo kugimara mathuthuria andu aria maramatirira ciana ciao na methe mataro kuri athuri a Gikuyu niguo gwithema na giko ta giki. No uria tungiuria aciari aria mena ciana ta ici nyinyi handu haku maroragwo ni mundu umwe mucii riria kuraruithio ni athuri a kiama kana okuria kugikuriragirwo andu marengi me hamwe makamatwara ta kuu tondu kuu ni maroragwo wega na makona ndagitari uramarora muthenya o muthenya. Handu-ini ha Kameme TV getwo Waithira wa Kihara.